Toka na ka Lucy. Ko hiyoria tomarida. Yes. Goro siekatia. Siakena. Siakena. It's okay, man. Yes. Yes. You know how to celebrate when you're happy. I'm telling you. Go to the rules. Yes. Thira ni atiri gina rigi keno gia kirari. Nigikirehaga bara. Nikirehaga ngui. Gikeno gigukira nigitikora gikiaga tondu ona muzungu nigitia atiriri. Utamu wote ukisidi unakuwa ururu. Nigwite oguo. There yes. There was this guy who was telling me. Let me tell you. Entitlement na nikiuru muno. Kademwe kujira atiriri. Kuria be arutaga wira ri. He mundu wa mwandikithirie. Muthuri ucio no wa mwandikithirie wira. Na agikimwandikithia wira na kamuthuri ucio meka yake no agithia agite thiini wa kundu kuriku kundu kou kwa agikimwandikithia wira ri na magikiruta muthuri agicoka akiwa retire ri thindo gukiona muthuri ni akatia ni retire na ithe ndagicoka na kuria riu matura-ini we nake mwanake ri ni akambiriria gukiraise here and there twaragi horo wa entitlement and na kijira atiriri we ni ambiririe gukiraise mdogo ino akabuni wake andikitwo na agikiraise wa ite ici koragwo riu ati mecemanio egitwo ino ya kiria bodi egitwo ona keri no nginya korwo hau tondu hena ciuria cia bodi abataire agucokia ni kuga ni manager ndagithe tiguo ajigwa magitwo CFO CEO hake ni hari C yes ikoragwo iho wanyita yes riu ri muthuri uyu ri wa mwandikithirie ri thutha wa ihinda ri ni agucoka riu ningi agakimukora na ni magikarite mari in contact akimwira riu ri nie ri ndina kimwana kia mwari wakwa ngetiguo mwana ucio ri na githira kimwitaga guka ngetiguo na riu ri mwana ni athomete na akarikia riu kiri arenda ki wira arenda wira ndukimenya uri ungikai uteithie mwana uriku ucio mwana ucio wanyita yes na kage kihorithania kimenya kimwerira hari ge kaunduri we no imitaratara ya kundu guku watoire kundu kuriku guku we ndigira maratathi ngera maratathi niguo akirengero maratathi na gukigea na kindu gitagwo opening yes wanyita opening vacancy yes mwanake agitwo wanyita mwanake twori agigioka agigikara thi mbere ya aria magikaga interviews na agikiwahituka na akiona ki wira wanyita kuria guka we wekaga atia arutaga ndandikwa kundu kuriku kou thiru kuona wira ucio nda wa family iguka ni amo inspired kuria guka we arutaga andikwo kou na agikiambiriria gukiruta wira na agikiruta wira no end of the year itagwo end of the year yes magiciria ni wega mege kindu gitagwo party itagwo end of year party yes end of year party yes aria arutia wira othe mokaga hamwe kindu kiu ni kindu kegwo gwitigirwo muno makarianira na makanyuanira ona agega kunyuanira ni tindu wagwo gwikagwo na makaigukanira ngoro tindu wagwo ate iguka igoro ate gutikage na mundu ina reservation ni umuthe tutire wa office great mistake. I'm telling you. Yes. Itagwo end of year party. Yes. Na ni magitirwo na magigitwarwo handu by the way in fact for 2 days yes tikabuni ati one ngira ati na andu acio aingi for 2 days magigithie mathie nui gukire na end of year party kaige na kaigire kambuni ria njagari itutwaraga andu guthie kuria aca ni ukoragwo nginya na activities ni ukoragwo na andu ametagwo motivational na mugagethero handu mungikate mungikeigira na mungikoma waini mugacokanirira na the following day nithiro ukiona riu makiumite muthenya wa Friday muthenya wa Saturday nigetha magicoka muthenya wa Sunday nithiro kuona Leo horo le warehire thina ri. Itondu ndeto ni arehire thina.
nĩ mwanake ũyũ wandĩkithirio nĩ gukawe ũcio nĩ arehire thĩna kũndũ kũu ũndũ arehire thĩna ũndũ arehire thĩna mũno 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 makĩria tondũ rĩrĩ no rĩu mũkĩrĩ na kũrĩa nĩ mwakĩheo kanyamũ mwakĩheo na nĩ wakĩmenya andũ matikĩmenyekaga ngeji cia ũrĩa ikoragwo ihana ndũĩ mũtitindanagia kũndũ hau nĩ hatũmaga harehe thĩna mũno mũtiũĩ ngeji cia mũndũ mwakĩmwa nĩ hwainĩ nĩ rwĩmbo nĩkĩ na ũmenya mũtukanĩte inyuothe ũmenya mũtukanĩte inyuothe gũtiramakania no supervisor no CFO kana CEO kana CEO maita maingĩ na rũ nengeragwo maratathi agatwara igoti-inĩ inyuothe mwĩ hau atĩ mũkorwo mwĩ free tondũ nĩ end of your party. We are not in the office. Yes, we just came to have fun. Of course. And wanake maũndũ mathũkaga hwainĩ ihinda rĩkorwo nĩ kwahingũrwo maũndũ mathũkaga rĩ andũ marĩ na manyue na makunde mũndũ akunde kĩrĩa akundaga mũkĩragwo mũkunde kĩrĩa mũkundaga na hena mwĩkĩri wa rwĩmbo harĩa nake nĩ mwĩkĩra rwĩmbo yes ndũĩ kĩndũ kĩa mbere wamba kũigua mũndũ eta na ngui kũu ũkehũgũra tondũ wetuo mũrigo oya ũĩ no ũcio warumana rĩu ningĩ na harĩa mũrĩ nĩ ũramenya hatirĩ outsider rĩu mwanake rĩ arũgamirie nginya rwĩmbo ndũĩ ekĩgwa yes rũgamia nginya rwĩmbo akiuga I want to address this congregation and it is good all of you are here so that you can listen to what I gonna say. First and foremost, I want to make sure that you know my names. Yeah. Yes. I'm Johnny Kemote. Yeah. And the name Kemote is synonymous with this company. Yeah, you know, my grandfather used to work with this company. Yes. But there is one thing that I want to say. I'm so hurt. This company is full of users. Yes. People who use others for their self-gratification. Anene me hau. Mararia gĩthũngũ. Ona mathikĩrĩirie. Mũkũigua self-gratification. Na nĩ agũthiĩ na mbere ndũ andũ nĩ makira nĩ makire magĩthikĩrĩrie tiga rĩu arĩa maboici athataku rĩ nĩ magĩgũikagĩria kanua we Kamote wewe toka hapo no let me finish what I'm going to say. In fact, I'm not going to talk for a whole year. I'm talking for a few minutes and I'm expressing myself. Yes. Yeah, before these men and women. And I'm going to single them out one by one. Yes. Yeah, so that we know they can know Kamotes are not cowards. Yes. And they cannot be misused. When I joined this company, it's like there is a demonic power that goes through here. We Kamote rĩu nĩ kĩ man? Let me speak. Acha Kamote kira we. Let me speak. See, Miss Julian is here. She's here. She can say. Let her talk. Yeah, let her talk. And my boss is there. Let him listen to Miss Julia. What Miss Julia is gonna say. She's way above me, but she cannot be using me for self-gratification. Miss Julia ni. Mane kĩrĩirwo kĩnyuire kĩa rĩo rĩu kĩraria atĩa mane rĩu ũrĩa gũkĩbutwo na mũrĩ arata wanyu
No mutire mwanyu nake. I've stagnated for 2 years at the same level in this company. Yes. 2 years with the promise that I'm going to be appraised. Yes. I've never been appraised. Miss Julian until the HR. Yeah. I cannot be H. You cannot be my HR in the company and at home. I refuse. I'm a Soma. And you know, Bono si ajiri atiriri. Manake wasi ararire theini. Yes. Yeah. Kore hefra kasikinya magita thigari. Riu ahorire gukawe. Komwera ni anyitithirio. Oyo ndo ahorire gukawe. Riu mburata. Akimwira muruguo guku ri. Mwana mwaru wa nyukwa, mwana wa mwari guo ri. Oka guku ri. Ni atukanirie wendo na wira. Yes. Theini riu. Na riu ri. Nwe kambuni no ri irutaga wira. Koguo ri ni kugeria hara ingihota nie. No ndirona agicoka guku. Ndirona agicoka guku. Ona konia thiini no ume no mamuiguire tha mamurute. No wira ucio hau ndagicoka. Wira ndirona hau. Ndagicoka. Wadi waikara mbere ya guka guo. Akoria Morio Kamote. Kamate. Ndagweta maita maigana. Nete ndiraigua. Guka riu andu acio ndui ni guthiira mathiagira ku office matinyendete tondu ati maugaga ati thiaga ku ati ndimakumaga kana njaga kutaira tondu waruta wira ku guka na ndikindiraigura wikana na muiritu ucio wandikanaga ku ni kunjigirira guka ni kunjigirira manjigiriire ndatumirwo video ndira video You know, alcohol. Yes. Alcohol removes all the inhibitions. Yes. You don't see anything big. Na modu maratora wendaga kugo kaigua thoni ri. When it gets inside you, it will help you just remove them very well. No, you murega thiriri. Na dia na modu maige ndio nao ni mwaka ganiro kweka mwaka gaka. Ndoga meregetha tudearie. Na ndiria gweta maundu meri tu kugwetha omwe. We Johnny, na nduwe munene wakwa, na ndiri na uru. Nduwe he handu wanjirire njithie grade fit ci nduku njokeria bia, na ndu wanjokeria tafadhali. Njokeria mbeca icio nigetha ndu cio unyume. That is alcohol. And you know what happens with those end of year parties? Yes. Omenye anene aku ni makoragwo kindu kia mbere makwiraga ni ati mundu wothe akorwo ari free gutire munene wori ungi gutire munene wori ungi ati ukorwo wi free nigetha tukiaria ri tuhingukanire ngoro nigetha tugicoka January wira ri tukaruta wira twi friends. Na Johi igakwira leo ni ile siku Miss Julia ni kuitikia ni ndarijitaga gwake na madaraka manda kanyita takandehera madaraka anjiraga tu ni akwaria na nene njira tu ni akwaria na nene nyambate ni kuira mbiu ni Johi rakwe. Asante sana ni